kwiyendithania murendia na gusim ati o sijui Gachagua ndangituika president ati o Gachagua ni ndimwendete no ndangituika president ucio urimo no nginya tutige one time. Yes. Siasa ni interest ati siasa ni ndui thaici Mount Kenya tukoragwo na 50 tuthiaga gwetha plus 1 ni turaigua na hau andu aitu reke tunyitane kuma Nairobi tutikwenda kumenya maundu maingi thaici riko mundu agikwira mwana wakwa ndari wira no kaigua akiuga ndangithura Gachagua mwana wakwa ngekete ndangithura u reke ndimwire uria twi nake thaici ni Gachagua no ndo twagire guthikiriria Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aritaire thaici tuthikiriria Gachagua no wahitia tukamuru no turaiguanira no turamurunga tukimucokagia naku na mucii teguo koguo andu aitu tunyitane tumenye Gachagua the 6th o mundu ni anyitirire kwao ari angi mauge Sifuna the 6th andu a Western teguo andu a Githii mauge Matiang'i the 6th teguo Ikambari uge Kalonzo the 6th then the 6th yayo theri macemanie metha-ini matuhe the 6th teguo no tutigoke kuracia kuheana nita we hakuna siku one time no nginya tunyitane o mundu wake kwao muikamba toyo agatetera andu ungi agatetera andu mathi metha-ini ri mauge ni Kalonzo ni sawa mauge ni Matiang'i ni sawa na no mauge ni we turegarege thuko ithatu ithano macenjie one time kanatia teguo tutigoke kwenderio kandia tuthiete kuhita tutikwenda kumenya kuria twana hita ona wahita agikuyu kuu kwiyendithania murendia na gusim ati o sijui Gachagua ndangituika president ati o Gachagua ni ndimwendete no ndangituika president ucio urimo no nginya tutige one time. Yes. Siasa ni interest ati siasa ni ndui